You have settled. Nigetha ciana icio tigakoragwo na ng'aragu ya baba akoragwo ku. Riu baba witu ni agiukire muthenya umwe. Agiukaga twice in a month also. Tondu akire very rare. No ni agiukire muthenya umwe na agiuka ni anyendete muno akinjoya iguru na moko make. Akinjuria mami tondu ngitwitwo nyina. Mami atiriri. Uhoro waku mami. Na ningi mwira ndi mwega dad. Riu turaria Githweri. Mzuri dad. Hindi twaikaraga James Gishuru flats. James Gishuru bungalows cire njira ya Ngong Road. Riu nitumire gwa Kanjo ni matutwarire kuria akionire wira. By the way nionire wira macemania na mami na akiandikwo ni Kenya Post and Telecommunication. Umuthi etagwo Fothita. Kana Telcom. No hindi yo etagwo Kenya Post and Telecommunication. Riu ni akinjoire iguru. Na akire na gakari. Na ngari iyo ni ndirikanaga tugitwarwo thukuru. Hari undu ungi ngwenda kugweta no itanauga ri baba ni anjoire iguru akingeithia na ni ndi haha iguru ri nigukena ngimuria tiriri habari ya malaya nie baba anjuririe ati ngimwira habari ya malaya akinjuria nani amekwambia hivyo ngeikrokio the slow motionally kahora ngimwira ni mami unjirire tondu ni ndieciragia ni kindu kiuru. After all maraya macio nimo magitumaga baba ndagagikorwo kuo. After all ni kuria agithiaga maita maingi koguo ni ndieciririe ni kundu kuru. Maingirire bedroom nie kiria ndonire ndi sitting room ni thakame ikinyururuka ta muberethi. Riu hindi yo 1999 ndacemanire na mundu eta tumwite J. Ndacemanire na Mr. J na Mr. J tukiendana no nie ngoro-ini yakwa baruthi ndaga kuhika na ihenya nyumirire thina uria tondu ti wina interest na kuhika ndire na interest thina urorira ni thina ndirorira gwitu tondu mwihakire hakina mwihaki niwe bithi mwihaki niwe kina riu ni ndaigua ngihuma baruthi tondu na ndire na income nene. Riu nirio ngicemania na kadeno ri ndacemania nayo nie ngienda oro na ihenya ri nyume gwitu. No, that is another mistake. Ingienda kwira airitu aria marahika ndukanahike ni tondu wa thina tocio. Riu kuma mwaka 2003 ni akinjirire ukirothie ndirakwenda. Ngimwira ndukinjire uguo tari murebi tondu ni akinyuaga. Ari DDO daily drinking officer ari DDO ngimwira riu tondu ndungikira mundu we DDO riu ngimwira ndugiki oguo ndugiuke unjire kaundu kau wi soba haya muthenya umwe Friday varothi Friday muthenya umwe uyu oka tene no kaga thaa kenda cia utuku no muthenya ucio kire tene thaa 2 akinjira ona ndinanyua ui ni sore nikucariria 100 coke kwanyu ukahikio ni ruriri rwa kwanyu. Don't bind people in the church. Ati no nginya muthuri ucio ambe akue. Riu angikonjai agakue na naite ri na ndingenda akue tene ri. Nie ni ndirenda arere ciana ciake ri na ikamuonaga ri. Jai angikwaga akue na naite ri. Nie ngona muthuri na 80. Nie ni ndiracaria mundu muhonoku turitethanagia wira wa Ngai. By the way na hau ni ngwenda guka. Ndiracaria mundu. So I know ni guguka andu ingi njwera-inda ni guguka jokers Ngai woi mani ndamathaitha jokers mamati kai na mano meguka okay umeciria ureciria matirona ino ni ngaro ni nimuona matikuona kara marionaga marona riu muiritu muthaka kara kwamba kuigwa na utie mundu gugira arogo ucio Ngai maroka direct ndiracaragia tawe exactly quality icio hena nicio ndirethaga so you ni joni gucemania na andu ingi muno amen but all the same akinjira wa mbere mahoya maku uhoyaga maguru maku me mirengeti-ini ukanyitwo ni toro ugakoma no kauga amen thaa 8 I was guilty as charged niguo ndekaga ni kunoga number 2 akinjira ni unjiaga gicunje gia 10 nima
ndirikana haha nĩ tũkari ndĩrendia haha ndĩna mbeca nyingĩ mũno cia Supreme Furnitures na nĩ ndĩraiya Ngai Mwathani akĩnjĩra nĩ ũnjiaga niĩ ona ndiakĩ ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ wa maraki ithatũ ndioĩ andũ no maramũiya nginya thaa ici andũ matuĩkire mĩkora Mwathani arotũteithia maraiya mũno na matiendaga kwanja kwĩrwo hau tondũ nĩ maiguaga gũtirĩ mũndũ wendaga gwĩtwo mũici nĩma niĩ Ngai anjĩrire you are a robber na nĩguo akĩndwara kanitha-inĩ kũndũ ndonire mũhiki akĩruta ciringi 1,000 na niĩ ndarutaga maciringi Barothi ciringi 4 iria cia nona iria wagũra ndagũra ciringi 36 ũgatigwo na ciringi 4 harĩ 40 criticize it atĩa thĩinĩ wa mũhiki agĩikia ngiri bahasha na niĩ ndĩraruta ciringi 4 na we araikia ngiri ĩkũrakara kũrĩa ndĩrarakara na tini ndĩraruta mbeca no yani ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ nginya mũndũ ũrĩa ũtarutagĩra Ngai rĩ hĩndĩ ĩrĩa arona Ngai akĩrutĩrwo rĩ no arakaraga we ndararuta na ndarenda kĩrĩa kĩrakũrakaria nĩkĩ kĩrĩa kĩrandakaria nĩ rĩrĩ atĩ mũhiki ũyũ nĩ aruta ciringi 1,000 na niĩ ndĩraruta ciringi 4 rĩu Mwathani akĩnjĩra ũguo ndendete ya gatatũ akĩnjĩra ndarwara rĩ kana tũkwarĩ na asthma gwakwa twayũrĩtie ndawa Ngai akĩnjĩra rĩrĩa we warwara mũtirĩ hĩndĩ mũnjĩtagia kũhona mwĩna ciana ciaku na mwĩna asthma macio matũnyitaga Mwathani akĩnjĩra ũrĩa ũgwĩka nĩ ngũmũhonia asthma ĩyo gwakwa kabatie yũrĩte ndawa na reke ngwĩre kuma hĩndĩ ĩyo tondũ ndarĩ na 250 hĩndĩ ĩyo ciarĩ ndiroo ndacirutire 25 kĩroko ngĩcaria kanitha ũrĩa warĩ hakuhĩ ngĩtwara ciringi 25 reke ngwĩre Barothi kuma mwaka wa 2002 kuma mũthenya ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ 2020 ndĩrathi how many years 202 nginya rĩu thiĩte almost 20 years niĩ ndindaiya Ngai rĩngĩ nake akĩeheria mĩrimũ akĩeheria ndwari akĩeheria ũguo mbeca ici wamũiyaga rĩ ciathiaga ndwari-inĩ ciathiaga ndwari-inĩ mbeca icio ndĩiyaga Ngai rĩ inegene ũrĩa twenegenanagia na Jay we ũgatũma kwanyu nani ngatũma gwitũ haya Ngai agĩcoka akĩnjĩra ũndũ ũngĩ rĩu nĩ ndacokerera Mwathani nĩ nderira ndakanio maũndũ matatũ the way I pray ũrĩa njiaga Ngai gĩcunjĩ gĩa 10 na ũrĩa twĩhokete mandagĩtarĩ kũrĩ ũrĩa twĩhokete Ngai Ngai anjĩrire na ndacokire kũmĩona in the book of Romans chapter 1 verse 20 to 26 ĩrauga atĩrĩrĩ that you have worshipped the creature the created not the creator atĩ nĩ tuwoshipaga ciũmbe iria ciũmbĩtwo nĩ Ngai no ti mũmbi mwenyewe yani o ndagĩtarĩ angĩrũgama haha rĩ na mũhunjia arũgame haha ndiramaira na ndirauga nĩ oru na nĩ nyendete ndagĩtarĩ mũno na my daughter nĩguo arenda gwĩka no ndagĩtarĩ angĩrũgama haha nani ndũgame haha rĩ andũ mangĩthikĩrĩria ũũ makĩria harĩ mataro ma ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ tondũ nĩ athomeire no reke ngwĩre mũhunjia arĩ na ũmenyo wa kĩroho ũrĩa ũtũmĩte ũrĩa na ũrĩa ũngĩtũma ũikare ũtakũnyua ndawa icio tondũ mwĩrĩ waku ndũmbĩtwo ũrĩ wa kũnyua ndawa no wega kũrigita ndiregaga mũndũ arigite it is important no rĩu Ngai nĩ akĩtũhonirie asthma macio matũmaga ũtukũ nĩ ũcio kũhanyũkania na ciana ũtukũ na ngagĩthiĩ thibitarĩ ngatwara ciana ikaheo Suprapen ikaheo ngakĩ ikaheo Septrin ikaheo Augmentin ikaheo Calpo ikaheo ndawa cia mĩthemba yothe na inhaler tondũ asthma nayo nĩ thiaga ũguo eka ona nĩ ũragaga Mwathani nĩ ahonirie mĩrimũ ĩyo yothe na akĩhe mĩeheria kuma 2002 nginya ũmũthĩ ndauga ũũ mbere ya Ngai niĩ ndiũĩ mũrimũ in the name of Jesus niĩ eheragia akĩeheria ĩyo na akĩeheria rĩrĩ harĩ ũndũ ũngĩ gwathiaga na mbere marima mbeca ciakwa ciokaga cikaingĩra marima mara my brother nĩ athire out nĩ mathire out nĩ mekire accident kwanja agetwara ake check in Mata Hospital no roka kũmũruta nĩ Jane koguo mbeca ciakwa no nginya ithiĩ kũ thibitarĩ
nĩguo mwathani anjĩrire ngĩrira mehia makwa ngĩmũcokerera mwaka wa 2003 ũyũ mwathani anjĩra resign uma wĩra ũcio niĩ ona ndioririe mũndũ kĩndũ ndandĩkire resignation na ngĩresign ũndũ ũcio nĩ warehire thĩna mũno gwakwa na mami akĩrakara baba akĩrakara nĩ ũndũ wa kũresign nĩ ndaresign hanire rĩu mũndũ mũgũrũki na mũthuri onake akĩrakara nĩ kĩhonoko nĩ kĩhonoko gĩkĩ no rĩrĩ hĩndĩ ĩyo after 7 months cia kũhonoka rĩu nĩ njanjie kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ hoyaga wega rĩu ndiaga Ngai after 7 months Ngai nĩ aheire akĩnjĩra nĩ ndĩrakũhe mũciĩ I'm giving you a home nĩ heanĩte ũhoro ũcio YouTube yakwa ĩkoragwo ĩrĩ Rev Jane Githaiga na mũndũ ũngĩenda kũmenya mabundithio marĩa bundithĩtie rĩ visit my YouTube na namba ya thimũ no ngũkĩheana koguo nĩ ndakĩonire mwathani akĩnjĩra after 7 months ndutaga gĩcunjĩ gĩa 10 na ngarutĩra Jay na ngaruta gĩakwa Ngai akĩnjerera rĩngĩ ũtukũ akĩnjĩra nĩ ndĩrakũhe mũciĩ na nĩ ngarũgĩra ngamwĩra ona ũngĩhe ka mabati nĩ kega mwathani akĩnjĩra ti ya mabati muthenya ũyũ ũngĩ rĩ kawabici gaka ndarĩ nako haha Tisafo rĩ hau nyũmba harĩa ĩtagwo Ango kana ĩtagwo Hoitango ũmũthĩ hĩndĩ ĩtagwo Murang'a Properties haha 20k cioyagĩrwo kũu igũrũ ndarĩ na kawabici karĩ kani ndarĩhaga 4,000 agĩcoka agĩpunguzwo agagĩoka 2 per month hau niho ndareheirwo mbica ya mũciĩ ũkinyĩte rento rĩu ta ũyũ ũkinyĩte rento ngĩkĩrwo nĩ mũthuri ũcio etagwo Mr. Waswa akĩnjĩra nĩ arenda kwendia mũciĩ ũcio na ndĩmwendithie na ndona customer rĩ nĩ akũhe warĩ sitting on a half an acre na ũguo nĩguo twathire tũkĩwona na twathi twawona rĩ nĩ ndathire ngĩra Jay mũthuri wakwa ngĩmwĩra mwathani arauga atĩrĩrĩ atĩ mwathani arauga nĩ aratũhe mũciĩ atĩ nĩ aratũhe mũciĩ na tondũ gũkũ twaikaraga kwarĩ na thirĩ rĩ akĩnjũria na rĩu tondũ we budget ciaku ndũrĩhaga nĩ ndarĩ ndĩhe nyũmba na akĩarĩhaga maũndũ maya mangĩ ma shopping ma ngari ũguo service cia ngari rĩu tondũ akĩrĩ na yake nani yakwa rĩu akĩnjĩra Ngai ũcio ũrauga atĩ nĩ agũtũhe mũciĩ wa mamirioni rĩ ndakĩambia arĩhe rent ĩno ndakĩambia gũteithia ũrĩhe rent rĩu nĩ ũtigire wĩra ndigire wĩra na ndirahota rĩu no nĩ ndĩramũrĩhĩra icunjĩ ciake cia 10 cia wĩra-inĩ kwao tondũ akĩrĩhagwo 100 rĩa kĩndũ na nĩ ngamũcarĩria icio akwa nĩ 15,000 ndamenya ararĩhwo 150,000 rĩ ngamũcarĩria 15,000 ngatwara kanitha-inĩ na ciakwa kawĩra gakwa barothi wĩthirĩre tondũ ũrateithĩra andũ aya erĩ haya nake nĩ kũnegena aranegena aroria atĩrĩrĩ kaĩ Ngai atangĩamba gũkũrĩhĩra rent ĩno twarĩhaga nga 17,000 kĩmũteithĩire 17,500 nĩguo ndĩmũteithĩire ngĩthiĩ harĩ Ngai ngĩmũria atĩrĩrĩ mwathani nĩkĩ kĩratũma wĩra wakwa ũthire o gũthira rekei ndĩmwĩre mũthikĩrĩria wa Barothi TV ũngĩkorwo nĩ ũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 na wĩra waku ũrathiĩ ũthirĩte nĩ mwathani ũrahinga mũrango ũcio akũhingũrĩre ũngĩ mwega na mũnene na mũthaka kũrĩ hau tondũ kĩrathimo kĩrĩa Ngai angĩanjia gũkũhe mũruti wa gĩcunjĩ gĩa 10 gĩtingĩrehwo nĩ kawabici kau gaku koguo ngĩona gagĩthira rĩ cokia Ngai ngatho tondũ arauga thĩinĩ wa Revelations 3 verse 8 atĩ nĩ ahingũraga mĩrango na mũrango ũrĩa ahingũra gũtirĩ ũngĩhinga naguo ũrĩa ahinga gũtirĩ mũndũ ũngĩũhingũra Revelations koguo nĩ ngĩenda gũkĩra mwĩroreri wa Barothi TV ũguo nĩguo ndaheirwo mũciĩ ngĩreherwo mbica na the same time ũririkana no ndĩrethomithia Barothi ũrĩa ngwĩrire rĩu hwaĩ-inĩ ũcio nĩ ndagĩthomaga University of Nairobi parallel ndekaga business management hĩndĩ ĩyo ngĩthomithia rĩ mũirĩtu ũyũ twaikaranĩtie nake rĩ arĩ manager wa Barclays Bank na ũkĩgĩa na ũndũ warĩ mũnene mũno kĩrathi debate atĩ mabengi rĩ makombithagia andũ mbeca rĩu ona nĩ mũthuri ũngĩ twathomaga nake mwene Orion Seeds arũgamire akiuga ũhoro wa mabengi ũrĩa maheanaga loans magacoka woya ta rũni rwa milioni 8 rĩ ũgacĩrĩha ciĩ 16
riu andu ni manjie ku criticize ungihota atia kwa roni rwa milioni 8 ukaruriha ugacoka ururihe ugacoka ururihe double koguo ngiuria madam uyu etagwo Mary ngimuria Mary niguo uguo niguo muhana arutaga wira na Barclays akinjira niguo no riri mundu akoragwo eritwo o tene o kihinda kiu ndonio mbica eno barothi ri hari muhiki waumite Barclays tarora kiama kia Ngai uyu akanjira Mary akanjira niguo ni kuraheanwo mbeca unsecured loans nake muthuri agakorwo ni muiritu urendia loans muiritu akamuthaitha oe loan rwa 1.5 million na mucio ria turenderio ri ni wa 1.5 million riu ngikira muthuri ndrona haha ni mwathani woka we ni loan rwaheo rwa 1.5 million na gutire collateral marenda hatire kindu marenda kunyitirira marenda o payslip yake o payslip yake kiatia irugamirire mbeca icio koguo ni akiheirwo mbeca within no time kuria tukiuma gwa gukombora nona nikio Ngai atendaga kuriha kuria tondu maticokagia deposit ekenjerie na landlords landlords na mwaka wa 2020 uyu kurari na corona ndirahujagia ni hujetie muno guku nja thoko-ine bathi-ine makanitha crusade kundu guothe kuri na evangelism neo party ya neo main evangelism and a teacher and also apostolic tondu ni giteithitie ahunjia ingi kuhanda makanitha koguo ni ndi haria ha mwaka wa 2003 ni twaheo mucii ni twaingira Ngong'u twaheo mucii ri ari undu kwahanikire muthuri agiuka akinjira ndaranyenda no ni kwari no ndu ucio 1999 December ni ndaritwo ati mwena ucio matiendaga Gikuyu ati metikitie Gikuyu ri wona mwatonga ri ati Gikuyu ni gigukuraga atigwo na indo gitigwo na indo to ndari Mugikuyu ndari Mugikuyu aya akinjira iheo na riu ri no ugucoka kwanyu na riu ndina ciana cigana haiya ngimwira ndiragicoka ku na mami ni aregete kihiko giki na kwao ni kiaregetwo ndu tubati kunyitana na niho ndirera iritu ndukahanyukirire undu tocio ati ni tondu wa situations kana kuhika ni undu wa circumstances due to convenience ati uracaria ha kurira ni hau ha niho ndakiuriire na barothi kuma hau ni ndatesekire muno wacaragia ha kurira ugithie riu ningi ukiura makiria ona ngiona na mwaki riu nyuma nita thufuria nita nyuma thufuria riu ndaingira mwaki ni uria wiguo riu kuma mwaka 2003 ni akinjirire ukirothie ndirakwenda ngimwira ndukinjire uguo tari murebi tondu ni akinyuaga ari DDO daily drinking officer ari DDO ngimwira riu tondu ndungikira mundu we DDO riu ngimwira ndugiki uguo ndugiuke unjire kaundu kau wi soba aya muthenya umwe Friday barothi Friday muthenya umwe uyu oka tene no kaga thaa kenda cio tuku no muthenya ucio kire tene thaa 2 akinjira ona ndinanyua oi ni sore nigucariria 100 coke kwanyu ukahikio ni ruriri rwa kwanyu undigire ciana ni ikuona nyina ungi ngimwira niguo na ni ma you mean it ngimwira he ni wakimenya atia nie he kahinda tondu ndirenda kuma give me time riu ndendaga ku declare hau niho riu ni nguigira fasting nda fastire 30 days ndarora twana twakwa ri na ndirero nditutige ri 30 days igithira ri hinjite ta karigi gaka mami nake ranjuria atiriri ndoni agiuka gucera niki kirakuhinjia mwana uyu riu ndirenda kumera ni ndiraingatwo haya ndarega kuma ri ningurega kuma no kaira the 30 days ciathira ri ici 30 days ciathira cia kahinda karia ahe ga kwibanga na kwira ciana mbae ri nigetha akorwo ona 100,000 no ririkana wira-ini wake ni akuona tondu agithukumaga 150,000 koguo aranengera 100,000 nyumirie muthenya uria njirire September 2003 nyume thie nirio afutirwo wira na afutwo wira ri barothi
kirathimo na kingi roni roro ruothe rukirihwo ni insurance tondu haha handikitwo atiriri ati mundu angiakuire kana agie mutino kana afutwo wira roni roro twaheirwo rwa 1.5 hau niho ndirakwira ni miracle ni rukurihwo ni rukurihwo ni insurance na rukirihwo na akiona wira ungi no riria afutirwo ri ndanyingatire ringi akinjira riu ri kai nguhitiirie ngimwira aca no Ngai naranjirite ni urenda kunyingata ni urenda kunyingata na ni agukufuta wira akija ndukihoere Ngai ahe wira ungi ngihoya na akiona oku Westlands wira munene ucio ningi anjia kunyingata ngiregera kuo baruthi ndaregera kuo ri akianjia gutahikaga twari na compound iteno agatahikaga every day nyumba theinie akinya mwaka ugithira wa 204 o agitahikaga 205 hindi no kwena maundu ma icungwa na mariguri wa constitution ri riria andu meragwo macagure ri ni mwathani akinjira riu ni kahinda ambe umweherere ngikioya ciana ciakwa na Ngai akinjira ndukoe kindu giake ngioya kariri kari ka 3/6 gakwa ga gukoma na tukuo twa ciana na ciana hindi yo ri hunjitie ndigetirwo ni mwathani 203 ino hunjitie ngongu guothe na macukuru Joram G ndathiaga maguru riu ni ndarehwo Nairobi Aga Khan Walk iyo ministry ya mbiriria etagwo Jamway Jesus and Me all the way ministries ngiheo registration maratathi ngoragwo namo ngiheo nginya makuhithania marriages ni njohithanitie about 11 weddings he Ngai akindirikana na njira ndene muthuri agioka after 6 months akiuga ni ahera afutirwo ndetu wala gituingataga ni afutwo ni acoka after 6 months ni muhonoku ni ararindirwo maine maingi njitikiria njoke iyo ni 206 ngikimwitikiria tugigiikara ngimwira ona ni twikio hikie nigetha ngome no ehotwo aya no amwitikira ni kuohera ndirakenda kihiko na ndire ciana ciakwa cikorwo ciina ithe wao na turaga numaga kwanja kiugo kiuru muno kia emu na ndigukigweta kiria ngukwiraga kia mami eraga baba na ti wega kurumanaga tondu athuri reke ndimwire kiria ureta mutumia waku ri nikio atuikaga na ti wega kumwita uguo na ni ciugo I had to cancel tondu riu ri ona hindi ureta mundu kiugo kiu kiuru kia mumaraya ri ni kwathire ni nyuma kuhunjia ngahunjia Aga Khan Walk aria makinjui haha Nairobi cinema niho ndambiriirie atiriri ndathomeire hau na Aga Khan Walk Uchumi House oguo ni ndonaga atungatari marahunjia hau ni ndahunjagia haria kamutei-ini haria hakaiurwo uguo ni andu hau ndakwira ndahothagirwo muhothi wa ngirinya pande na 10,000 pande ni atia we na ndireka uguo ni tondu riri riu ni njoire ciana ciao ndiakimwitikira riu nigetha thondeke kihiko baruthi ri ngioya ciana ciao ciatigitwo ni brother yake ngicioya ngihingia ciana inyanya ni guthomithia ndirathomithia ciana ciene ndathomithia na ndirahunjia hau Aga Khan Walk haha nje Nairobi cinema reke andu maihore reke Grace ihure akona wakionaga mutumia ahunjagia hau nenie ministry yako igituika registered gugikinya 207 ri agithii kurugama giti kia OMP muhothi uyu ndirona ri etige support muthuri ona wira agithii akihotwo ria mbere ria keri akihotwo agioka akiuga ni tondu ahikitie mugikuyu na riu ndaranyenda na ni twikire uhiki ni nditanirie we na no amenagwo ni ndirakwira rejection ni kuma haria ngwirire oigaga kwendeire ki riu uyu ri ni nyonaga tariri uyu no gatubesha twakonete tondu na kuona mutumia wina hakiri na wendete Ngai na wendete Ngai no riu anga nahe gwiciria ona no ukorwo mundu uyu ni ndigwiciria ni anyendete yari riri uguo mucemanio ya gucemania Nairobi mwacemania ri we ni uramenya tondu ni akingorire na mbeca na riu no igwe twamba twaka kwao hau anga ni ugubatara utare athuri twathuri ni mendete mutumia wina mbia muno ani ona anake athiku ici marakenio muno ni muiritu kana mutumia wina mbeca na ni uru kaba woe mundu uria mungiakana no ndukamwe ni tondu wina mbeca ni ona nyonaga anake anini magithekia when I'm driving ngarigwa haya mwanake wa miaka 20 hari arugamia sasa madam
ngimwe haya kuhe gwite murembo itare na kola ngimuria wait nini urera nini urageithia mwanake munini wa miaka 2024 akija siasi ndio ni aje ngimwira ati ni aje oi Ngai mimi ni mama yako ngikera oi mimi ni mama yako aya si unajua tu mathe venye kimwira oi na Yesu anakupenda korire gathire ihenya. This is what I'm calling the men. Work with your own hands. Ngai augite atiriri I shall bless the work of your hands, not the work of your waist, the work of your hands. Ngai akarathima wira wa moko ti wira wa kiuno. Kogwa andu ni matige kwihoka na kauga atiriri Jeremiah 17 verse 5 ati kugwatwo ni kirumi ni mundu uria wihokete mwiri umuheage gya kuria kugwatwo ni kirumi mwiri ni tondu miri itu ri hao hale ndimwirire ngira iretu ri na riu ni arakenderaria nao ri tigai kwiheana kwi mashuga mami amwe ni anginya ni arwaru nawe shuga mami ino eretwo shuga mami ningi kuhoya thiini wa ritwa ria Jesu uraheta nguo mbere ya ciana ma mutumia miaka 50 kana teno yakwa ndina mwaka uyu nguhingia 45 ni ndiheta nguo na mwanake wa miaka 20 oguo ti wega no ria turahanda ri niguo tungigetha nie ni ihoya ingihoya thiini wa ritwa ria Jesu shuga mami tigai kuhuthira anake anini woi maiguire itha rekei macemanie na twiritu tunini makane na make micii yao tumateithiririe nawe muiritu ona sugar daddies ni ngwaria nao tiganai na twiritu tunini riu muthuri wa miaka 60 kana 70 shua riri ugikomana kana ka miaka 19 20 ri kana miaka 20 years ri ithe ti mwari guocio kana mundu ngigwita guka uraheta nguo niki ona ni grandchild ni grandchild uraheta nguo niki we muthuri wa miaka iyo yothe mikuru na kio ronda riri thikũ ici marathie makanyua nyamu ici kenyuagwo ni kana booster makuage marakua ni marakua ni riri ngoro akirugamire no Viagra ri wiragikuhe hinya ungi utari speed ri arenda ri na ti we we ni ehereirwo ni speed miaka ni regire kogwo ningi murie nyu muretwo ma sponsors ritwa riu ni ritu ni ithu tu sponsor ciana children's home ti nyu mubatie gukorwo mugitwo guo gutire sponsor maita maingi ritwa riu sponsor ni mundu uraguteithia hatari kindu ura have back no hindire wateithia mundu etare free then you are not a sponsor kogwo ningikuria tucoke kwi J Mr. J ni twavurugana 207 ni nyanjire kanitha riu ni unyitire andu ni tugeire handu 208 ni athie ni arugama ria keri OMP ni ndamuhe mbeca ciothe akigwa agwa okire akioya nguo ciake agithie ngioria mwathani kai gutura na ruo kuma 1999 nginya riu miaka 10 ni yathira ndina ruo mwathani giki ni kihiko giakwa nirio ni ndakinogire ndamuturagiria nginya andu na kumuthambia maguru tondu John John chapter 13 itarakienda gwitwo divorce and remember uramuthaitho wothe kari mwana Nutikurigiri kindu gitari ho ni magitiari ho riu ri ndirageria riri ma I did everything that I could ugathambia muthuri maguru ni John chapter 13 Jesu ni athambirie arutwo ake maguru netiguo akimathambia maguru wothe ngukiaga ku pedicure wakwa niki ngamuthambia nginya maguru hindi arathambia roiga atia igwitotora ndekia tigana na nie ni aje ni kwa nini unaniosha miguu ndiramuthaitha ngathaitha kihiko kiu ngimurutaga tu cuticles na nindagikinyire handu barothi ndinathire muingi muno kanitha twarihaga 100 per month riu ndinathire wa 500 tondu mbeca icio nicio iria mbeca icio nicio twahuthagira ki kuria kwa ma campaign ma 207 na 208 haya riu muthuri agiuka ri ni ahotwo ri okire na agithama na akinjeherera anjeherera ri ni nderire mwathani ndeithia let me face it reke face undu uyu hindi yo ciana irathomera ku Makini school Makini ginya ici ginya ndirenda gukwira wira wa Ngai ti muthako wira wa Ngai ni urathimaga no riri ririkana haria ni ndiaga Ngai gicunje ingienda kwira hunjia atiriri ngiheana uhoro uyu muhunjia wothe ungienda gutuika successful
financially we ndukaiye Ngai. Make sure as a servant of God nduiyaga Ngai gicunjĩ gĩa 10 nĩ ũtũmaga 10% kwĩ bishop. My bishop, I salute you, Bishop Stephen Mutua wa Eagles Christian Church thĩinĩ wa Karen. We nĩwe wandutire horo wa kũrutĩra Ngai, ndũrĩte ndutĩte tithe, offering and seed. Hĩndĩ ĩrĩa andũ mararuta 10%, barothi-inĩ ndutaga 30%. Kana 50%. Kore hĩndĩ nderirwo njoe 70,000 iria ciothe ndarĩ nacio account ndware kwa bishop fulani in the city center. Niĩ gũtirĩ handũ ingĩgucania na Ngai thĩinĩ wa kũruta. Rĩu mũthuri ũcio nĩ twakĩgianire 208 nĩ okĩra nĩ athiĩ 209 ngĩthiĩ kwambĩrĩria kanitha ũngĩ Mombatha. Na kuo ngĩtũmĩrwo mbeca 120 woi mũhiki wĩtagwo Jude Mwema nĩ ndakũgeithia tondũ nĩ njũĩ nĩ ũiguaga Gĩkũyũ. Ngai atũrĩa kũrathimĩte nĩ mbeca icio wandũmĩire na ngĩkombora nyũmba yetagwo Gupta Center kũrĩa Nyali Mombatha. Ndanjĩrĩria kũhunjia kũu rĩ mũthuri ũyũ akĩnjĩra coka na gũkũ mũthuri ũrĩa waku ũrĩa wakwa akaĩ nĩ marĩ waku Jay ũcio arĩ waku ai thikĩrĩria ũkaĩ nĩ kũnyunanga rĩu financially ũkaĩ to reconcile gũcoka Nairobi akĩhoria thimũ na akĩhoria na akĩhoria. Na hĩndĩ ĩyo ũkĩte mahiga. Ndaheana indo ciothe, ndaheana indo cia nyũmba na ndaheana indo cia kanitha. Ihenya njũkĩte ihenya nĩ kũria ũroria. Arĩ na bata na kĩhiko. Mũno. Tondũ ndiendaga gwĩtwo kiugo kĩu gĩtanagwo divorce. Ndagĩkinya Nairobi 209 rĩ, no igwa tũgũtiganĩte 208. November. Oya ciana nĩ Christmas yarathiĩ. 209 February. Ĩgĩthiĩ March mĩeri 3. Nĩ anjokia Nairobi. Gũcoka Nairobi akĩhoreria thimũ. Ngĩthiĩ cukuru Makini School ndikore ciana. Ngĩcoka kwa Ngong'u kũrora mũciĩ nĩ gwakomborithirio. Acio ndamoria gate-inĩ ona matirareka nyingĩre access. Haiya. Ngĩanjia gũcaria ciana. No wathi borithi makwĩraga mambo ya domestic usitulete. Ndathire borithi kũria mũtikĩnjerithie ciana ici ona kaba ũguo cianagĩrĩrwo ũmũthĩ o media, social media tondũ gũtiakĩrĩ na ma WhatsApp. Ngĩcaria ciana Makini rĩ school ĩrĩa ĩ Ngong Road makĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ baba wao arokire aramoya na aramatwarire atĩ Rift Valley. Nĩ nyite rũgendo rwa Rift Valley. Ndathire cukuru ciothe cia Naikuru, Lions ciothe ndianamona. Ngĩcoka Nairobi. Kanyũmba ndahetwo nĩ my brother inakore ngĩanjĩrĩria kanitha o hau. Kanitha wanjagĩrĩria nyũmba. Rĩu nĩ ndanjĩrĩria nyũmba. Ai na kĩbarũa kĩritũ. Kĩritũ mũno. Rĩu yana kũrĩa wathiĩte nayo. Gupta ndikĩheanire itĩ ndaheana ndarama ndaheana indo ciothe nginya indo cia nyũmba nĩ heanire. Rĩu ndĩ Nairobi nĩ horeirio thimũ. Nao brothers rĩ nĩ maranjĩria gũkũ blame. Kĩhiko gĩaku kĩraga kũrũgama nĩkĩ? Ririkana tũmĩtugo tũrĩa ngũkwĩraga twa generation. Nĩko ngwĩraga athuri. Nĩo either we nĩwe ũngĩhingũrĩra ciana ciaku maũndũ mega kana ũhingũrĩre ciana ciaku maũndũ moru. Ona ndĩna ũthingu ũcio wothe ndĩnaguo na kũrongoia na kũmenyerera kĩhiko. Nurona rĩu kũrĩ na powers. He kĩndũ no nginya gĩkũgucia thutha. Nĩ harĩ kĩndũ kĩrarengirwo. Gĩtirĩ kĩrarengwo na mũthuri ũyũ rĩ wakĩra your father rĩ abatie kũ repent. No handũ ha kũ repent rĩ aciari amwe nĩ marakaraga. Tarĩu wakwa nĩ arakarĩte mũciari ndamwĩra ũrĩa Ngai anjĩra akĩnjĩra nĩ ngũkũruma nake Ngai akĩnjĩra Psalm 109 verse 16 atĩ kĩrumi gĩtarĩ na gĩtũmi gĩtingĩkũgwata. Koguo mũciari nĩ ndĩragũthaitha please close the doors. Hingai njĩra iria ciothe njũru iria cingĩtũma ciana cianyu citũre cicaĩte thĩinĩ wa ihiko ciao. Rĩu long story short nĩ ndacoka ngĩthiĩ ngĩcaria ciana ciakwa ngĩciaga. Kwarĩ tuona ndahũraga thimũ ĩyo everyday. Tamenya September ĩkĩhingũrwo ĩkĩoywo. Nĩ mwana wakwa first born wanjũria akĩnjĩra ngĩkoria baby muko wapi my son muko wapi akĩnjĩra Kitale Academy. Mũthenya ũyũ ũngĩ ndendirie gas tondũ ndirĩ kĩndũ nyũmba. Nĩwona gas ĩrĩa ũraruga nayo nĩ wakona kameko kau nĩko ndendirie. Hĩndĩ ĩyo rĩu ngomaga thĩ mũndũ ũrarĩ na mũciĩ wake. Ngĩoya meko ngĩendia ngĩingĩra ngari. Nĩ ũcio Kitale ngũthiĩ kũ cukuru nĩgetha ũingĩre cukuru ũingĩre makiuma tondũ kuma haha nginya Kitale nĩ 8 hours ndiakĩrĩ nĩ kũraihu ũguo. Ndakinya thukuru rĩ bathi tondũ nĩ ndĩhe rĩ nyingĩre bathi na ciana nĩgetha ndwarwo kũrĩa cikomaga we no ndĩrakora kuo
nyumba mwiritu wakwa wa kwaya mwiritu tukumwita Miss D. Miss D uria wari kwaya member uria watongoragia kwaya ya kanitha yakwa niwe muhiki uria ikaraga nyumba na ciana ciakwa na ti kwandikwo maidi ni kuhikio ngai ngirwo ni my neighbors neighbors ya ku Kitale ciana ciaku ihuragwo guko kumbe ni mwathani uranjita koguo ri mwathani ahuthirire o uyu kuhana tari kuherithia no ngai ni uranjita ni undu wa ciana ici kuherithio haiya mwokire ri twarutirwo makini na ndirarihite bithi kwa hinya wa ngai na ni thengio muno atumia acio a Standard Chartered maturaga marugamaga nanie ni ngwenda kumugeithia umuthi na njire andu othe aria Jamwe Ministries riu ni njokete Nairobi ni ngucoka ndimwire kuria guothe ndagitwarirwo ni mwathani na namba yakwa no ngugweta ni 0722 730 383 na ni ngucoka ndimwire YouTube channel yakwa ni Rev Jane Githaiga na njoke ndariria ati kuma 209 athie Kitale ndaru riu ni nguingatwo nderirwo guku ndurendwo borithi ni kuo nderirwo ni mwathani nguthie ni choir member ni choir member na ni ahurira Mr J thimu Mr J arauga nyume ngithii kwe borithi barothi niwe no ndiracemania nake athikagira ngai uririaga matunda endwa muthuri ucio woka haha ni my spiritual son muthuri ure ndakorire ku OCPD wa Kitale my spiritual son akinjira ngai mam hĩndĩ makinjitaga evangelist Jane ngai mam evangelist kai wa ngora kai woka guku ngimwira nie ni thina wa ndehe we ni u akinjira nie nduraririkana ukihoera na ndi muborithi na wahoera nirio ndatwikire OCPD guku Kitale oi andu aria othe ndanahoera mari diaspora amwe mari South Africa aria angi me Zambia aria angi me kundu guothe Kenya no please remember your mother is back. I need your help twanjiririe ni nyonete hall Nairobi tondu kibarua kiria ngai arahete barothi gia guthiururuka bururi uyu witu ni ndikitie andu athika ni manyonete muguga Makongeni ni hujetie West Pokot ni hujetie Mombasa yo ni hujetie Mukoro-ini gwitu ni hujetie Hufo-ini ndirari kuo hindi ya corona Thika ni hujetie Naikuru ni hujetie guku nja na bathi-ini nginya ici cietagwo Kenya Mupya gutire kundu ngai na iria cietagwo City Hopper na iria cia yellow na njoke ngwete wona muhunjia ngira bathi ahunjia ti wira tukoragwo twagite uine ritana riu hindi yo mwathani na hunjia ingi actually manjagiriria hau turutagia hau na ni ndagitwarwo aka can walk 204 sorry no ni 209 ngikirwo ni mwathani njikare na ciana ciakwa kaire tukanene ga kuingatwo kaigatirwo ni riri ni borithi ucio akinjira atiriri my spiritual son OCPD akinjira thio mwire ni ukumuthitanga na bigamy ndia ke bigamy niki bigamy ni kuga atiriri in a Christian marriage ndungihikia mundu utekete atia utambite ku divorce ucio wa mbere riu niguo ndathire ngimwira ni nguguthitanga na bigamy and it is a criminal offense riu ona ni akunyitwo ri akireke kairi tukaria gathie na riu kairi tukauga tie national kagakuona ni choir member ni gaconokire muno na gatirathi kaga gateti atia gakinjira guku tikaraga na thayo muingi muno ngimwe haiya no kona kanwa gakunjariria uguo ukona kanwa gakunjariria uguo kairi tugaka no ni ndakarekeire tondu tikwenda gwako no kurigwo riu ni ndagikarire ngukoma na ciana bedroom ya ciana tondu ndanjaragiria ngikiuga no wega ngathambia ciana ciakwa igathie thukuru igoka ngahura nguo riu ningi ni ta thamira kuo riu ni ndathamira kuo kia hinya haya mahururire na ndiraririo nginya ngihorera murata we thimu ngimuria atiriri etagwo Mr B Mr B ri ngimuria ngai ndukiarie na J akinjire kana ni aranyenda kana ndaranyenda erire B mwira ni ndiramwenda ndiramenya niki areka hau ngimwira mutikene ciana ciakwa reke ngwire barothi muthenya umwe ni ndeire ciana ngioka nacio Nairobi my brother uyu mukuru ni murathime kuria ndokire kwihitha ri kwa my brother ri oi mutumia wake oire tukuo nona gikonia giki kia Osofia giki kinyitagwo ni Maria Maria giuka giki kia red giki gitagwo Osofia kibagi kiumaga ciringi anga 50 nikio ndakuite na ciana ciako
tũrĩte kuma Kitale ndarutĩirwo indo icio nja nĩ my sister in law ndirauga ũguo ndĩna wendo wake nĩ ndĩmwendete na nĩ ndamũrekeire no tondũ nĩ andũ ndanateithia rĩrĩa ndarĩ no hoti-rĩ na hĩndĩ ĩrĩa magĩũkaga gwakwa-rĩ ndona ngwete ũguo njuge atĩrĩrĩ sisters in law nĩ twendanagei nĩ tũtige kũnyararana atĩ tondũ ng'ania nĩ aranyararwo nĩ mũthuri wake nawe ũkamũnyarara aikire indo ciakwa nja na ciana agĩciĩtĩra Mr. J agĩũka agĩkua ciana na ngumĩte onacio na kũrĩa tondũ ndikĩaragĩrio rĩu mwaka ũgĩthira ũguo 2010 tũgĩtwarwo Eldoret-rĩ no wahũrĩra thimũ kĩama kĩa Ngai mwana ndahunjĩirie inako nĩ kũririkana ndauma na kũrĩa Mombatha inako kwarĩ na kanitha ningĩ nĩ ndaũtiga rĩu ningĩ ndĩ Eldoret nĩ waigua watiga wa Mombatha watiga wa inako koguo mũndũ ũcio rĩ ti gũgwaka aragwaka nĩ gũkuna arakuna magũrũ financial wendia gas wathiĩ Kitale wathamĩra kuo woka Nairobi rĩu ningĩ wĩ Eldoret ningĩ ndĩ Eldoret nĩ ndacoka kĩa hinya nĩ ũndũ wa ciana no ningĩ nĩ wega ti kwanyu ũracoka tondũ gũkĩrĩ macokaga kwa nĩ hagũkinya ho nĩ hagũkinya tondũ rĩrĩ twathiĩ Eldoret-rĩ kairĩtu ndahunjĩirie kendagia ici plastics ici cioyagwo maikaraga dump site na kairĩtu kau ndakahunjĩria ndĩ inako kahonoka ndakerire Ngai nĩagakahe mũthuri tondũ nĩ gatigĩtwo nĩ mũthuriwe ngĩkera Ngai nĩagakũhe ngĩkaprofesaĩra ũyũ kumbe nĩonire wĩra Dubai ndĩ Eldoret andehire 50,000 na nĩ ndetio nĩ mũthuri rĩ ngĩmũnenge ciothe nĩ ndĩrahota gwĩgũrĩra nginya gakuo ũyũ wendo ai nĩ wendo kana nĩ desperation nĩ harendwo Ngai mũnene rĩu nĩrĩo ndakondire ĩyo 50,000 nĩ yatũmire njikaikare rĩu nĩ hagĩkinyire handũ agĩtransferyo agĩcokio Nairobi mũthenya ũcio rĩ akĩnjĩra ndĩmũtware airport tondũ gũtiarĩ mũndũ wa gũtwarithia ngari yake ngari itahutagia ngĩmũtwara airport ngĩcoka Holy Spirit ũyũ akĩnjĩra ta hingũra documents icio ciĩ ngari-inĩ yake oi barothi nyũmba yakwa ĩrĩa ya Ngong'u ĩrĩa ya kĩama nĩ royal loan rwa 4.5 million na nĩ nyũmba ya 30 million na ndanjĩrĩte ngĩhanyũka Nairobi atigĩte ngiri ĩmwe ya iria ndahanyũkire na ngiri ĩyo Nairobi ngĩũka ngĩrũgamia HFCK na makĩnjigua ngĩcoka ngĩthiĩ Ngong'u mawabici na makĩnjigua ndarũgamia roni ahũrĩirwo nĩyo akĩrwo nĩ twarũgamia roni rũrũ nĩ mũndũ ũretwo Jane Mwĩhaki nĩ ũmũĩ no harĩwe nĩ mũtumia kĩmenya nĩ thumbũra ĩrĩa yakwa na rĩu tondũ akiuga nĩ ona nĩ ndamũteire ũcio ndirĩ kĩrĩa kĩratũma eke atĩa oke arũgamie transaction ciakwa akĩhũrĩra akĩnjĩra Jane harĩa ngũkũnyita no ngũkũraga barothi ngekire atĩa ndacokire Ngong'u Eldoret ngĩoya ciana ciakwa tũgĩthiĩ mũkũrwa-inĩ rĩu rĩ ũrũrire twĩ mũkũrwa-inĩ katarĩ ngoma katarĩ kũgio rĩu nĩ caitani nĩgetha ndũkahunjie ngoma akĩenda gũkũ frustrate ũguo nĩguo ekaga ũrũrite bũrũri mũgima tiga ũguo rĩu mũkũrwa-inĩ nĩ gũthekererwo ndarikana kanda iria ngũkwĩraga iria ndakĩregete ateirwo kazi gani hii haya niĩ ngĩgĩikara gwitũ mũkũrwa-inĩ tukĩmwĩta na my father hĩndĩ ĩyo rĩ 2011 ĩyo rĩ hĩndĩ no ndora rĩ August ĩyo nĩrĩo mami ahurũkĩte na rĩu twĩ mũciĩ ndokire 2012 ndwarirwo igoti-inĩ barothi no nĩ J Mr. J andwara igoti-inĩ rĩ ndathitangirwo na atĩ nĩ ndaresignire I act like a mad woman na ndirĩ wĩra permanent akorwo nĩ ndĩrenda ciana icio rĩ thiĩ ndehe payslip ũguo nĩguo ndakĩhotirwo igoti-inĩ ngĩtunywo ciana 2013 rĩ mwathani akĩnjĩra igoti rĩa twaitua ndingĩheo ciana atĩ ndĩna psychological problem nĩ tondũ nĩ ndaresignire ndageria kwĩra magistrate etagwo Ngirethi ndageria kwĩra Ngirethi atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrahunjia ona street-inĩ rĩ ciana ici nĩrĩo ithomaga macukuru ma hinya na rĩrĩa we aramoire rĩ aramatwarire public ndĩrageria kũmwĩra by faith akĩnjĩra gũkũ igoti-inĩ rĩ tũtithiaga by faith gũkũ tũthiaga na payslip akorwo ndũrĩ na payslip uma haha ũguo nĩguo ndateire
and I was on a 3 days fasting, 3 days and 3 nights. Hotete ngahutaga nyama ĩno ĩkahutia mũgongo. Rĩu nĩ ndatunywo ciana. Prosecutor ũyũ agĩũka akĩnjĩra mũthuri guo-rĩ arahakanire 20,000. Nawe ũngĩtũhe 25 nĩ tũgũkũnengera ciana na tũkũhe mũcara wake. Ngĩmera niĩ ndingĩhakana ona fare nĩ ndakĩrĩ. Tiga cia kũhakana ona fare ndiarĩ. Nĩ my father wanjarĩirie fare. Hĩndĩ ĩyo ndeheirwo kotonda mauma mũkũrũ-inĩ na maumaga thukuru mathiĩte karĩa ngũkwĩraga gĩa thũgũ nĩkuo ndamatwarĩte. Magĩũka makĩoywo nĩ borithi na ngĩrehwo na Mahindra. Mahindra nĩ yoka ya paki gwitũ na niĩ ngĩhitha nĩgetha ndigagĩkuo na mabĩngũ. Haya rĩu ũguo nĩguo gwagĩthire ngĩkĩanjia rũgendo rwa ngĩtũmwo gũthoma Uganda Bible school nĩ mwathani ngĩthiĩ ngĩthoma Bible school ngĩcoka Kenya. Ndacoka Kenya 2016 ciana ciakwa nĩciokire kũnjaria gaka gakũrũ especially. Agĩũka gakĩnjĩra mami tamenya mũciĩ witũ nĩ ũrendio. Ũrendio nũ? Anga nĩ andũ maroka kũgũra anga bengi anga nĩ rahũrĩrwo ngengere. O hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ta watigirwo. Nĩ ndatigirwo nĩ ndateirwo. Ona rĩu 2016 nĩ ngũthiĩ kwao Kĩricũ nĩ nguoha rũgendo nĩ tondũ baba wa Jane nĩ akua. Baba wa mũthuri wakwa nĩ akua. Na rĩu mathiko-inĩ rĩ ngĩthiĩ kũmera ũhoro wakwa. Ngĩmera mũndũ ũyũ rĩ nĩ ngwenda mũigue cira ũyũ tondũ kũu mathiko andũ matinũkaga tene maikaraga 2 weeks makĩrĩaga na makanyua. Rĩu athuri a kanitha athuri a itũra marĩ kũ? Rĩu ngĩmeta mũcemanio ngĩmera mathikĩrĩirie rũgano rwakwa. Barothi ndaheanire rũgano rwakwa ithaa igima mathĩna marĩa ngereirio nĩ Mr. J. Agĩcoka akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ andũ ao. Mr. J ĩkĩ ũhoro ũyũ twĩre ũrĩa we ũrona. Augire ũyũ na ndimũĩ. Ona ndamũtigire 206 ndiĩ nĩkĩ areka gũkũ. Na 206 nĩ nĩo twekaga ũhiki. Atĩ ndiĩ kĩrĩa areka atĩa? Areka gũkũ. Koguo andũ othe makĩndora ta ndĩmũgũrũki. No gũkĩra ndokĩrire ngĩra mwathani he hinya na niĩ ngĩmera atĩrĩrĩ kĩnjohorei. Ngĩmera o mũthuri njohorai tondũ hĩndĩ yothe ingĩkenda kũhika ndingĩkenda tondũ athuri nĩ marĩ hinya. Athuri a itũra na athuri arĩa ngĩmera nĩ ngahika. Njohorai o mũndũ makiuga niĩ ndakuohora niĩ ndakuohora nyina akiuga mũtumia ũcio angĩ akiuga andũ marĩ 25 othe makiuga nĩ manjohora nĩgetha njohoke nginya in the spirit. Na akĩnjĩra nĩ ndĩrakũhe divorce 2017 nĩ athire gũcaria akĩnjĩra nĩ akũnjarĩria divorce 2017. Ngĩaria na wakiri ũngĩ akĩnjĩra Jane kĩhiko gĩkĩ gĩaku kĩa mathĩna rĩ we nĩ ũrona ta harĩ na future na ũrarega nĩkĩ gũthiĩ igoti-inĩ na gũcaria igai rĩaku. Na niĩ ngĩmera harĩa mũcemanio-inĩ ũcio 2016 November ithe athikwo. Ngĩmera naniĩ tondũ nĩ wa Ghana rĩ ona niĩ waga kũhe divorce 2017 January ũguo nĩguo augire akũhe divorce 2017 January. Ngĩmwĩra nani wona waga kũhe nĩ niĩ ngamĩgĩra na ngĩthiĩ mũkũrũ-inĩ 2017 na ngĩgĩra nyamũ ĩyo ĩtagwo divorce. Ngĩona rĩu rĩ kĩndũ kĩrĩa Job etigĩrĩte mũno nĩkĩo atuĩka. Job chapter 3 verse 25 erauga whatever you fear most will happen to you. Niĩ ndetigĩrĩte mũno gwĩtwo divorcee no rĩu nĩ menyete atĩ na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ndamenyire kĩu kĩhiko nĩ ndaringĩrĩirie hatiarĩ kĩhiko na kũforce na ndoraga thĩna gwitũ. Rĩu ngĩongerera thĩna upon thĩna ngĩtunywo ciana. Rĩu ngĩra mwathani reke wendi wake wĩkĩke. Ũguo rĩu nĩguo ndasetirwo free 2018 divorce igĩthiĩ through no 2017 rĩ kahĩĩ goka kũnjarie 2016 2017 hau rĩ nĩrĩo mwathani anjĩrire thiĩ ũtetere nyũmba ĩyo igoti-inĩ tondũ nĩ rahũrĩrwo ngengere. Na naigua Mr. J ndaranjarĩria ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra tũtiarie nyũmba ĩyo ndĩkorĩre tondũ rũni nĩ rwa 4.5 million na nyũmba nĩ ya 30 million. Nĩ nyũmba ya 6 bedroom nĩ ĩna compound teno nyũmba thaka mũno na harĩa thutha nĩ kamũgũnda na nĩ nyũmba ya kona koguo ĩrĩ nuthu quarter ĩrĩ nuthu eka rĩ nĩ ta 3/4. Nĩwona na ndamĩakĩte ngamĩrĩkia kuma rento harĩa twamĩoereire ndamĩakĩte kwa hinya wa Ngai ndikwenda kũhana tarĩ ni hinya wakwa ti hinya wakwa no nĩ twamĩakĩte kuma rento
ikarika nginya iguru na mbeca iria cia haria street -inĩ iria ngũkwĩraga mbeca cia rũkũngũ ũhunjagia ũkanyua rũkũngũ ũkaurĩrwo nĩ mbura ĩyo nĩyo ndarĩkirie finally nĩ ndathire igoti-inĩ ngĩruta iratathi rĩakwa rĩa hĩndĩ ndathiĩte Rwanda kũhunjia ngĩonania atĩ hĩndĩ ĩyo akĩoya rũni rĩ ndarĩ Rwanda koguo ngĩmonia visa yakwa ya Rwanda ndamonia visa rĩ nĩrĩo igoti rĩetire bengi ĩkĩrwo ĩhĩ mũtikwendia nyũmba ĩno tondũ mũtumia wake nĩ ũyũ na hatiarĩ na consent letter akiuga ĩhĩ maugĩte nĩ ma separate ngatia makĩrwo according to the Constitution of Kenya amended in 2010 harĩ act yugĩte ndũrĩ hĩndĩ ũngĩendia tĩri na ndamwĩrĩte twandĩkwo nake akĩrega koguo barothi ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ ona Nairobi no mũrĩcemania na mĩkora Nairobi ĩno ĩna makonimeni no ndĩracoka harĩa ha mũciari angĩkorwo mũciari anakorwo atarĩ na njĩra ingĩ na ndarenda gũcenjia mũciari ũngĩrega biũ nginya gũcenjia maciana ciaku igũtũra icaĩte na rĩu ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ nĩ ndarũgamirie igoti-inĩ ngĩhonokia nyũmba ĩrĩa 2019 nyũmba ĩrĩa rĩ ĩgĩcoka mwena wake Mr J tamenya Mr J na bengi makĩnyitana makĩendia kĩrĩa monire whether it was 15 or 30 million ndianeirwo na ndururu ndeteirwo ciringi 20 akĩnjikĩria thimũ-inĩ na 80 peke yake icio ingĩ ciothe maicani amũhũrĩire goka kũnyona 2019 akĩmũria baba rĩu mami na nĩwe wakire nyũmba ĩyo rĩ mami agĩaka gĩcagi rĩ mami agatũthomithia rĩ mami akona kĩ nĩkĩ ũngĩmũhe akiuga ĩhĩ niĩ ndonire milioni 12 igua maheni ndonire milioni 12 na rĩu harĩ icio 12 athiaga na ngari nene ici ciĩtagwo ma Lexus nĩ wa gũthaka golf niĩ Jane no gũthumbũka rĩu mwathani akĩnjĩra oya rũgendo ngĩrwo rĩu nyanjie kũhunjia hunjĩtie kũu guothe ndakwĩra na rĩu ndarĩkia ndĩrarĩkĩrĩirie Limuru mwathani akĩnjĩra ndigane nake ndikarũe mbara ĩyo ngĩgeria gũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo kwa Fida magerie kũndũĩrĩra nyũmba ĩyo nyone kana no nyone nuthu ndikĩka nĩ kũhakwo mahakirwo makirĩre fairo ũguo 2020 rĩu niĩ Jane ndĩna ihoya ingĩhoya andũ ndĩmere Galatians chapter 6 verse 7 ndamũhoya athikĩrĩria ũhoro na erori Barothi TV Galatians chapter 6 verse 7 Wagalatia 6 kamuhari ka 7 ĩrauga kĩrĩa gĩothe tũrahanda no tũkagetha andũ arĩa othe mararuta bengi mũkamenya biũ harĩ mũtumia ũrarĩra handũ na nĩ mwamenya biũ nĩ mwamumania mumenye Ngai gũtirĩ toro akoragwo nĩ nyonete Ngai akĩnjokeria hĩndĩ ĩyo ndagĩtunyirwo nĩ ngũkwĩrĩte harĩa Maibadha nĩ angonire gakari karĩho na kĩngoni ingĩ igĩrĩ o hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ kũrĩa Supreme Furnishers na thutha ũcio 2018 Ngai nĩ ndathimire kũmũhetũkĩra na akĩrwo nĩ mwathani nĩ Jane no nginya tũcokerie Jane kĩrĩa gĩgĩake ũguo ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ ndamoheire othe acio othe mani rejectete there is a price to pay for righteousness but at the end of it there is light at the end of the tunnel rĩu nĩ ndĩkĩtie kũhunjia ndĩrarĩ Limuru kũu guothe gwĩtagwo Rironi Tigoni Kabuku kũu guothe nĩ hunjĩtie gũkũ nja in the streets ngoya speaker ngaigĩrĩra ngari-inĩ ĩrĩa yakwa ngaigĩrĩra hau igũrũ ngahunjia nĩ ndĩrarĩgĩrĩirie kũhunjia kũndũ gwĩtagwo Embakasi na rĩu finally Ngai nĩ aranjĩrire nĩ ndacokio Nairobi na rĩu nĩ nyonete hall ndĩrauga ũguo nĩ ũndũ arĩa othe ndanatuĩka mami wanyu wa kĩroho twĩna hall Nairobi City Center na ngĩrĩkia rũgano rwakwa nĩ atĩ hĩndĩ yothe Ngai nĩ ekaga restoration koguo nĩ ingĩkũria atĩ we mũthikĩrĩria wa Barothi TV we ũrwaigua Jane ũcio wahunjagia house street-inĩ Aga Khan walk we wahutio nĩ ũhoro ũyũ no tũcemanie na namba ĩyo na YouTube nĩ ndakĩmwĩra ndĩna mabunditho maingĩ mũno njĩkĩrĩte YouTube na njĩtagwo Rev Jane Githaiga na thoma ũhoro wa deliverance thoma ũhoro wake nĩ ndetigithũkanirie na maroho macio ma ancestral na Ngai witũ nĩ akũmũrathima koguo no tũke hamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na twanjĩrĩrie kanitha ũcio ndĩronire tũũrĩhe
we need about 1.3 million nĩ ũndũ wa kũgũra instruments, manjĩrĩte tũrĩhe rent ya mĩeri 5 na kũgũra instruments na kwambĩrĩria rĩngĩ. Gũtirĩ ũndũ mũritũ tondũ Ngai e mbere nĩ agũtũhotithia. Koguo nawe barothi nĩ ndĩrakũhoera mũno, nĩ ũraruta wĩra mwega, na nĩkĩo ndĩraugire nĩ ngũkinya mawabici maya manyu nĩgetha njoke njĩre andũ ona hane tarĩ gũtara na njoke heane request yakwa. Na itanarĩkia njuge atĩrĩrĩ, nĩ ndĩracaria mũthuri ũgwĩtigĩra Ngai, mũndũ ũngĩkorwo ahingĩtie mĩaka 50 na mũndũ mũhonoku. Koguo nĩ ingĩkũria atĩrĩrĩ, we mũthikĩrĩria wa Barothi TV, please pray for me. Ona ithuĩ ahunjia nĩ twendaga mahoya, nĩ twĩtagia, niĩ tani Jane ndũrĩte njĩtĩtie mahoya, na no nginya tũkinyanĩrie ũhoro ũyũ wa kũhunjia. Ndaitĩrĩirio maguta ordination 208 na ndetirwo nĩ Mwathani 2003 na akĩni ordain 208 as a servant of God. Through that nĩ hotete gũkorwo ndĩna hunjia arĩa marahunjia all over Kenya, about 44 pastors. Andũ othe manjĩtaga mami, arĩa othe manjĩtaga my spiritual mother. Please call me on 0722 730 383. Tũke hamwe, tũnyuanĩre cai, tũkenanĩre, tũrute wĩra wa Ngai. Ona ndĩna ciana cia ndigwa ndĩrarora handũ, koguo macio mothe no tũkũruta na njokerie barothi rĩngĩ ngatho nĩ ũguo mũrekire na wĩra, na arĩa othe marahothire, arĩa othe mararĩ horo-inĩ ũcio, tondũ nĩ ngoragwo maũndũ-inĩ macio mũno. Wa Hiram, ũhoro wa Hiram na Isaac, Ngai witũ amũrathime. Ona ũguo mũragũrire mũciĩ na tũrekĩra mũciĩ mwanake ũcio, ona ndungata ĩno ya Ngai ĩgwĩtwo barothi, nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũhingũra, nĩ agũtũhe kahinda tũgĩe na kwĩhothia, onawe ũgĩe harĩa ũrĩtaga haku. Akorwo wĩna ho rĩ, haleluya, Ngai no agũkuongerana na kwaramie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Tũrĩkĩrĩrie na namba yaku rĩngĩ. Namba yakwa nĩ 0722 730 383. Ndakena muno ni ngoro yaku ya wĩnyihia. Amen. Na ngwĩciria he mũtumia ũkũrũmĩrĩra rũgano rũu, na rĩngĩ ite maithori tondũ amenya rĩngĩ nĩ kĩthiũrũrĩ kĩrĩa onake aragerithio. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tuonekaga tũrĩ akĩĩgu nĩ ũndũ wa kĩhonoko, na rĩngĩ na rĩngĩ ũkagerera moritũ tondũ ndũrenda gwĩtwo mũtumia watigirwo, gwĩtagwo kana kuonagwo gatagatĩ ka mũthuri wa mũndũ, ageciria nĩ mũthuri wake ũraiya. Aya ona reke njuge atĩrĩ hau wagweta woi atumia a kanitha na mapastors atumia anyu tukaga makanitha mũndũ ecingo niĩ ndũrĩte na gĩcũhĩ haha ti kĩa mũthuri nĩ gĩa kwĩhitha tondũ waingĩra kanitha mũtumia wa pastor no nginya akorore ũru na ndũrĩ na ũhoro na mũthuri wake. Koguo nĩ tũtige kũmenya ma single mothers, ti kwenda gũtirĩ mũndũ ũingĩraga kĩhiko-inĩ akĩenda kũ divorce. Koguo tiga gũcirithia arĩa angĩ cira, nĩ tondũ arĩa mathekereire ona hĩndĩ ĩyo othe gũtirĩ mũndũ utacabire na ndingĩenda mũndũ acabe. Now we have even seen atĩ gũtirĩ mũndũ wendaga gũtuĩka divorce. Gũtirĩ mũndũ wendaga gũtuĩka divorce. Really struggled. You have struggled for my own marriage. Ndũgetwo ũguo. Ndigetwo divorce na finally nĩ ndagĩtirwo. Na njoke njuge atĩrĩrĩ niĩ njĩtĩtwo according to the Melchizedek way, not Levitical. Levitical nĩ arĩa meragwo matikahikie divorces. In the book of Levites, in the book of Numbers, nĩ magirĩtio matikanahikie divorce. No niĩ Ngai anjĩtire Psalm 110, I've called you in the order of Melchizedek. Melchizedek nĩ Jesu. Jesu nĩ grace. Nĩ kũrikana harĩa ngũkwĩraga nema imefunguliwa. Nema nĩ kuga atĩrĩrĩ, nema nĩ two types. Favor, ũkaheo kĩndũ tathũkũmĩire, na ũkaheo mercy, ũkaiguĩrwo tha harĩa ũbatiĩ kũhũrwo. Rĩu niĩ rĩ, hetwo nĩ Ngai favor na ngaheo mercy. Ũmũthĩ ũyũ wahonoka rĩ, onawe barothi ũhetwo indo icio igĩrĩ, favor and mercy. Favor nĩ kuga atĩrĩrĩ, now we are not under the law. Law ya Romans chapter 7 verse 5 rĩ, ĩrauga atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũkahika we divorce nginya rĩrĩa mũthuri ũguo angĩkua kana mũtumia waku akue. Ĩyo nĩ sheria. No wona wahonoka rĩ, tũrutagwo gwa sheria tũgekĩrwo neema. Grace. Grace nĩ ĩtĩkĩrĩtie tũhike rĩngĩ thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter 7 verse 15. Reke njuge rĩngĩ. Thĩinĩ wa Romans 7 verse 5 ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia nĩ muoherere he mũthuri wake nginya mũthuri wake agakua ohereirwo nĩ sheria.
no wona wahonoka ri nduohetwo riu ni sheria riu ni ndiohetwo ni sheria ona ria othe mahonokete umuthi you can marry in the US they marry na kuria kungi andu ni mahikagia divorce niki gitumaga mundu amene divorced woman ukaigwa mundu wake munyarara koguo 1 Corinthians 7 verse 15 irauga atiriri ati if the non-believer lives ati ucio tari muhonoku angekurekia barothi let it be so for God has not called you to live in an unpeaceful condition that you are not under any bondage you are free then to remarry or to reconcile or yani yugeta terere you are free ati Ngai ndangikuringiriria handu ati mukiuragane hau mukiunane mugitemangane nakio ginya uhoro wigi teachings cia umuthi uyu una ciihiko irathi cicenjetie ni irathi cenjetie tondu andu ni maragia na revelation ya kiugo kia Ngai na niguo ndiroria hunjia ni tutige kuoha andu don't bind people in the church ati no nginya muthuri ucio ambe akue riu angikonjai agakue na naite ri na ndingenda akue tene ri nie ni ndirenda arere ciana ciake ri na ikamuonaga ri jai angikwaga akue na naite ri nie ngona muthuri na eite nie ni ndiracaria mundu muhonoku turitethanagia wira wa Ngai wewe na hau ni ngwenda guka tondu wahota gutuma base title yakwa na hau ndiracaria mundu so I know ni guguka andu ingi njwera-inda ni guguka jokers Ngai woima ni ndamathaitha jokers mamati kai na mano meguka okay umeciria ureciria matirona ino ni ngaro ni ndimona matikuona kara marona riu muiritu muthaka kara kwamba kuigwa ona utie mundu gugira arogo ucio Ngai maroka direct ndiracaragia tawe exactly quality icio hera nicio ndirethaga so you ni jo ni gucemania na andu ingi muno amen but all the same twambe tukera hure kigongona kiu nigetha ona maundu maria mangi mothe magithie na mbere ri kigongona iko kirugamite na ni jo twarugameria Ngai kigongona you will be part ya ndore me ukoma kirathimo na kindu kiambere kurathimo na kio ni kiria wahoya Ngai niguo ndo Ngai unge mwira ndirenda muthuri niwe akuheaga and because you've been faithful for all those years ukigari kuringiriria kindu gitari ho riu Ngai agukuhe kindu kiho na kindu guti kindu kiata mundu kwendete I have realized in marriage angikorwo fiu mundu ucio mukorwo nake ndakwendete it can never work tondu wendo niguo kihiko gitari na wendo ti kihiko na Ngai ni wendo so aiko kihiko kina wendo ri Ngai aturaga ho amen so kundu guothe kwina ngui Ngai ni eheraga by the way haria hothe hena bara ari strive Ngai ni eheraga no igwa ni ndamusupport akirugama MP akarugama ria mbere na ria keri ndatigirwo na mathiri barothi ni gutahwo ndatahirwo indo ciothe cia kanitha Ngai ni acokagia na ni kuri haindo icio ciothe wathio gatiga momba ona hiki ni mwega ona kihiko itamenya ni nyendete kihiko na ni nderire Ngai haria itonete good example ya muciarire na haria hihi ingiugire ndingenda kuhika ri ni nderirire ngira mwathani ni sore kihiko ni kiega it gives the women coverage joke jire single mothers don't lose hope eta Ngai tondu ugite thiini wa Isaiah 34 verse 16 ati none shall lack a mate eta Ngai ati na mate ino yarehwo ri mundu waku arehwo ri ni turiheagwo haria hari haitu koguo Ngai twarathime single ladies na mwete Ngai amuhe athuri ni wega mutumia kuri uri na muthuri tondu ni coverage ni covering especially spiritual na nie ngenda ngihunjia ri ngenda the next session ngingira wira-ini wa Ngai ri nie ngwenda ndina gicuhi no ndingikira mwathani condition anjira nyingire kanitha itari na kio ithio tugukuhoera kiu urenda nikio gukuhe amen ndapokea so ni joni ndigwita haho hunjie amen na ukirutana maundu macio urutanite gwaku ni tugwita haha waririe single mothers muthenya wa tondu testimony yaku yuma ndaihu na ni joni na no twarenga still ni twarenga na tugia na ihinda kwariria single ladies single mothers nigetha meitikie na na YouTube ni kumegweta etagwo Rev Jane Githaiga YouTube higurai bundles tacha tunukiwa uka download message Ngai witu ni akumwika wega all right amen thank you so much and God bless you amen.